Tharĩkĩra iria ikoretwo kaunti-inĩ ya Baringo, Laikipia, Samburu na Isiolo ikoretwo igĩcũngĩrĩria aikari gũikara mehũgĩte matekũmenya mũthenya wao wa kũhobanĩrio. Andũ matanyihĩire 10 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao kumana na tharĩkĩra cia ũici wa mahiũ, ũndũ ũmwe na ngucanio cia maĩ na irio cia mahiũ. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, atongoria kaunti-inĩ ici nĩ metĩte mũcemanio wa hamwe na aikari na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka kũrĩ mũingĩ. Wameweza pia kuchagua komiti kwamba kila kikundi itokako mahali itokako wanakuwa na wakilishi wachache, alafu tunawaunganisha wote, wanakuwa komiti ambao ndio wana address hizo issues. Kwa ajili tuko na nyasi na maji hapa Isiolo wakati huu, tumewakaribisha hawa ili waweze kuwa na sisi, tuweze kuwapatia malisho ile ambayo itasaidia ng'ombe zao. Lakini wakati huu inaweza kuwa wakati wote msukosuko na vita ikatokea. Kwa ajili watu wengine wanakuja na mifugo zao na bunduki na silaha. Munini wa gavana kaunti-inĩ ya Samburu augĩte njĩra ĩmwe ya kũnina njatũkano iria ikoretwo kuo nĩ gũthomithia mũingĩ njĩra ingĩ cia kũruta wĩra thengia na kwĩhoka ũrĩithia wa mahiũ, kũrĩa nyĩmbo cia kũhunjia thayũ ikoretwo igĩkũywo icigo-inĩ ici. Anaamkia kwenda kushunga, mtoto akiwa mshanga anaanza tu kulelewa mambo ya kushunga mpaka wanaanza kulelewa mambo ya wanaenda kushunga, wanaenda kupatana na wenzao wale wakubwa kubwa. Tumetengeneza mpango ya kwamba itahusisha kina mama vijana ili waweze kupata seed fund ya kufanya biashara za mfugo ili ikate ile hasara ya ufugaji. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.